Asanteni sana. Thutha wa kwanĩrĩra atĩ mathomo cukuru-inĩ cia secondary magakorwo matarĩ ma marĩhio mothe wona akorwo nĩ magathurwo itĩna rĩa kerĩ, Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto mahana ta marahũrire runa wa ngwataniro ya mung'ethaniro ya NASA. Muthenya wa ira Mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga hĩndĩ ya kũrugũria kambeni ciake mwena wa Kakamega aranĩrire gũgatigĩrĩra mathomo ma secondary magakorwo matarĩ ma marĩhi wona athurwo, ũndũ ũrĩa ũkomithĩtio na njĩra nene nĩ ngwataniro ya Jubilee. Kazi yao ni kuiga ile sisi tumesema. Ati sasa kwa sababu tulisema tutapatiana elimu ya bure, yeye anasema mimi nitalete Septemba. Jameni, hata hajajipanga, ni kusikia alisikia tu tukitaja akasema hiyo ametaja inasikika ni mzuri, wacha hata mimi nitaje. Uhuru agithingata mung'ethaniro gutiga gũkobia ũrĩa Jubilee ireka, nĩamu maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ Jubilee nĩ maremirwo gwĩka rĩrĩa marĩ wathani-inĩ, na makĩhũthĩra maũndũ marĩa mahotete gũkinyanĩria nginyagia rĩu. Atongoria Jubilee nĩ morĩtie mũingĩ wa Naikuru gũkamathura itĩna rĩa kerĩ nĩguo kũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa mambĩrĩirie. My brother, you don't just sleep, have a dream and think it's going to happen. Sisi tumepanga. Tunajua ni kwa nini tunasema Januari. Hau kabere Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto nĩ mathire kanitha-inĩ wa Kingdom Seekers mwena ũcio wa Naikuru, kuria mathingatire mũingĩ kuhoera bũrũri ũrĩrĩ tũrorete githurano kĩnene, makĩranĩra gũgatigĩrĩra githurano kĩu gĩgatabanio na njĩra ya thayũ. So mine is to assure you today as president that as you pray for peace, we will also do everything in our power to ensure that peace prevails in our country during this period. Any plan or scheme configured against our country will not succeed. Because we confess that God has destined Kenya for greatness. Mutongoria wa bũrũri agĩtirihe iceera rĩake rĩa thikũ ithatu kaunti-ini cia Nyandarua na Naikuru. Ndũmĩrĩri ya ũrũmwe na thayũ nĩ hunjirio makĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.